muthingu kigogona kia matuine twenda gukwambararia rucino ruru amuthi Jehova Ngai turagwita Ngai muthemba uria mwega rucino ruru amuthi Jehova Ngai mbere rucino ruru amuthi gaturume ka uthingu Ngai
nikuhera turahera mahia maitũ Jehova Ngai. Jehova Ngai tũtingĩhoka ũthingu witũ Jehova Ngai ĩndĩ wa mũthingu Ngai tũgĩka ũguo Mwathani kwĩhenia tũrehenia gatũrũme ka ũthingu Ngai. Jehova Ngai tũtingĩenda gũkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku gĩtheru Jehova Ngai ĩndĩ Jehova Ngai nĩtũkwĩhĩtia Mwathani na kwaria Jehova Ngai. Jehova Ngai nĩtwĩkĩte maũndũ Mwathani matangĩkũgocithia mbere ya ũthiũ waku gatũrũme ka ũthingu Ngai. O hĩndĩ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu Ngai nĩkũhera tũrahera mehia maitũ gatũrũme ka ũthingu Ngai. Twetia Mwathani ũtũthambie na thakame ya Jesu Kristo gatũrũme ka ũthingu Ngai nĩguo thĩ igongona rĩrĩa tũkũruta tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku theru gatũrũme ka ũthingu Ngai rĩtuĩke rĩa gũtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku gatũrũme ka ũthingu Ngai. Rĩu Jehova Ngai twarĩkia gũtũgũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu Ngai nĩ ũtuĩkĩte Mwathani wa gũtwarana na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu Ngai kuma twanjĩrĩirie Januari Jehova Ngai gwata nginya rĩu tũrĩ mũico wa mweri ũyũ Jehova Ngai nĩtuonete guoko gwaku o wa mũthingu Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba Mwathani ũrĩ wa kũgocwo Mwathani na gũikĩrĩrwo Jehova Ngai. Rĩu Jehova Ngai tũkĩre nyũmba-inĩ ĩno yaku theru Mwathani tukenda kuigua kiugo gĩaku gĩtheru Jehova Ngai. Twahoya Mwathani ũtũkorwo mũno ũmwe witũ Jehova Ngai. Twetia roho waku mũtheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova Ngai. Twetia presence yaku Jehova Ngai. Twetia anointing yaku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gatũrũme ka ũthingu Ngai. Rĩu Jehova Ngai twenda gũkũnengera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gatũrũme ka ũthingu Ngai. Jehova Ngai tũkĩhoya Mwathani ũtũkorwo ũtũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ gatũrũme ka ũthingu Ngai. Jehova Ngai twaregana na maũndũ mothe moru Jehova Ngai magĩũka bũrũri witũ wa Kenya gatũrũme ka ũthingu Ngai. O hĩndĩ Jehova Ngai tuĩka wa kũrũgama naguo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gatũrũme ka ũthingu Ngai. Jehova Ngai twenda gũkũnengera kanitha waku mũtheru rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ wa mũthingu Ngai. Jehova Ngai nĩ kũrĩ atongoria arĩa matũtongoragia gatũrũme ka ũthingu Ngai. Tũtongoretio nĩ wa parish minister Jehova Ngai. Tuĩka Mwathani wa kũmũrathima Jehova Ngai na nyũmba yake gatũrũme ka ũthingu Ngai. Guota o elders Jehova Ngai guota nginya deacons Jehova Ngai. Ona guota ithuĩ Jehova Ngai twĩ members Jehova Ngai. Tuĩka gũkorwo mena ithuĩ Jehova Ngai tũkĩruta wĩra waku Jehova Ngai. Tondũ ũratwĩra Mwathani ametika gũtwarana nawe Jehova Ngai matiĩkorwo tuonete kĩgatũrũme ka ũthingu Ngai. Rĩu Jehova Ngai kũrora Mwathani ũkũrũgama aheane kiugo gĩaku gĩtheru Jehova Ngai. Tuĩka Mwathani wa kũmũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku gĩ bata wa mũthingu Ngai. Na weka ũguo ngumo na ũgooci gũcokerera gatũrũme ka ũthingu Ngai. Njoya thĩinĩ wa Kristo Jesu na ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we, o ũrĩa wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũmũthĩrĩrie ũcio tũigana na ũrĩa tũmehia mĩoyo mitũ otũthogoragĩra ũrĩa matũhegia ndwara tũtũhe magĩrĩro-inĩ na tũhonokagia ũũru-inĩ hĩndĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩa presentation na tũkwambĩrĩria na church choir nake Doreen na sister yake meharagĩrie. Engoraha magegania nada shiaku orotogera engoraha nada shiaku orotogera
Yogai oro togera. Yogai oro togera. Akaniambia nena huko Yerusalemu, Yesu kanikuta gizani, akasema kimbilia Yerusalemu, mimi ni kipofu, mimi mauti, mimi ni kipofu, mimi sioni, ulikuwa giza, ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Ulikuwa giza, ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Yerusalemu, kuna nuru, kuna raha. Matendo yangu ni maovu, tazameni msalabani. Upendo wangu huo yako nzuri, upendo wangu huo yako safi. Farao, ya Misri, tulimwona Bwana Mwenyezi. Ya Farao, ya Misri, tulimwona Bwana Mwenyezi.
to appreciate kwa ito idare ne ya Doreen na sister yake na ke Faith haragirie. Praise God. Praise God, church. My name is Doreen Valentine Gadhigia Karaoke, and I'm in Form 3, schooling at Narumuru Girls. And I'm saved. Jesus is my personal savior. Praise God. Praise God again. My name is Tracy Njoki Karaoke. My school is called Mary Immaculate Education Center, Kaheti. I'm in grade 5, and Jesus is my personal savior. And we have a song to praise our Lord. Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu. Yalao lina manda na
Faith na youth ĩharagĩrie. Praise God. Praise God, church. My name is Faith Irongo Modhoni, and I have a song. I'm saved. Shito wotorana ni mwene Kinya yathu ciakwa cigatigwo ikĩũrania tĩri nĩwakinyire arĩa tiana tũtionaga gĩkinyũkia kumbĩrĩria ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twororo na maitho mamwe mwĩhoko twororo na maitho mamwe nĩũkoragwo ũkĩmenya gũtirĩ ũtumaga thutha kahinda rĩaku rĩa gũka kũnyatia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa tũnumaga tũgatuĩka twa kũrathima tondũ rĩrĩ wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenayo nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire maoni ma andũ wĩ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩ kwenda ngehotithia twaratara twake na ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku wendekwe ithenya rĩaku wega nyũtũire ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoe no aingĩ ũgekona na wega irumi ciothe ũciagithĩtie ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra rĩngĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa tũnumaga tũgatuĩka twa kũrathima tondũ rĩrĩ wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa tũnumaga tũgatuĩka twa kũrathima tondũ rĩrĩ wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania maombi yangu yafike kwako moyo uliobondeka utadharau na kiu yangu ni haja yangu nifanane nawe nifanane nawe maombi yangu yafike kwako moyo uliobondeka utadharau kiu yangu ni haja yangu nifanane
called Faith Irongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. I'm a youth and I can urge youths, kujeni tu kwa Mungu manzi. Kwa Mungu ni kuzuri. Hakuna place poa kaa kwa Mungu. Na unaomba tu self-control. As the youth tunapatana na every kind of challenge, every kind of peer pressure, but ukiwa kwa God, Mungu anakusaidia. Thank you very much. Let us appreciate her. Idale nelia wana youth moke ma present rwimbo rwao. Na praise team haragirie. Oro youth. Ayuthi othe moke tuinire Ngai. Mwathani agoshwa. Kama umekaa kando ya mwana youth, mwambie akuje. Nimeokoka, zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, haleluya, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Idale nayo tukuinirwo ni praise team. Macoke matutongorie na masquire. Praise team.
kuheshimiwa. Basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita. Asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limuitalo, kwani mimi ni Mungu aliyemuumba. Atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa. Basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita. Asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limuitalo, kwani mimi ni Mungu aliyemuumba. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Na wapenda Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Waambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukigaga dhambini, akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Na wapenda Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Waambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo. Atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa. Basi aende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita. Asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limuitalo, kwani mimi ni Mungu aliyemuumba. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Na wapenda Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha. Waambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tukigaga dhambini, akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Simameni kwenye mnara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti za mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Simameni kwenye mnara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti za
uende kuwa mwenye haki. Nenda omba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Na wapenda, waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni wote waone tuna Mungu mwingi wa upendo. Ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Na wapenda. Tũrũgame tũgoce Ngai. Tũgĩthiĩ kũgoca Ngai, nĩ ngwenda twĩcirie ũrĩa Daudi ainĩire Ngai nginya nguo ikĩohoka. Paul and Silas marĩ njera mainĩire Ngai nginya mĩrango ya njera ĩkĩhingũka, and the foundations of the earth were shaken. Koguo no nyende tuinire Ngai twĩna ũguũrio wa ũrĩa angĩka rĩrĩa twamũgoca. Tũthiĩ kũrĩra Ngai rũhĩ. Ngai ũrĩ mwega wĩ mũnene, Ngai ũrĩ mwega wĩ mũnene, Ngai ũrĩ mwega wĩ mũnene, Ngai ũrĩ mwega wĩ mũnene. Mogo
itha ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũro kagĩra imeite nĩ atia gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩcũngano gĩkĩ gĩkĩona baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai matigire matũthika nĩguo tũũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ mbeũ yatũnukĩrĩra tũgĩthurũka na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai nĩgweterera ndũire njetereire ngeterera ngeregereire njiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathi tũkindithĩtia baba ĩtwagwete kanitha amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ wona nĩtũtwaranĩte wega haleluya nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie baba nĩtwamwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ wona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwĩiguĩte mahoya na ũgacokia amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũraraha amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ haleluya Jesũ rũhĩ tũhũrĩre Jesũ rũhĩ ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kwanĩra maũndũ marĩa mekuo na kũnyita ũgeni nĩ Elder Mrs. Moshe. Mwathani agocwo Ngai aheo goci rĩtwa nĩ Elizabeth ngima wa Moshe Jesũ nĩ mwathani honoketie kĩroko kĩa ũmũthĩ na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene tene nĩ ngaigua kwaraha wega na ũtugi wake tondũ hau nginyĩte na hinya wake nĩ ngwa mweke ũndũ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũigue mwe karibu sana
tugitungatirwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Nĩngwenda hokera mũndũ ũcio mũrigainie nake mwĩre Ngai nĩ wendo. Nĩngũnyita ageni othe arĩa matũgeneire ngũmoria na gĩtĩo marũgame tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koe hau nawe mũgeni tekera kũrũgama. Ndĩrona twĩna mũgeni ũmwe harĩa thutha, ngoria deacon amũgeithie, ona hena ũngĩ. Karibuni sana nyũmba-inĩ ya Ngai, na mũigue atĩ haha mũrĩ nĩho hamwagĩrĩire. Tiga gũikara thĩ ũtageithĩtio nĩ deacon, deacon akũgeithie, na nĩtũ appreciate ageni acio. Magĩikaraga thĩ nĩngũmoria angĩkorwo megũkũ gũikara meyandĩkithie na secretary witũ wa kanitha. Angĩkorwo marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũmatũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ onao maigue me harĩa hamagĩrĩire thĩinĩ wa service ĩno. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ, Elder Hezekiel Macharia Gĩchũhĩ kuma district ya Ũtugi. Ngai akũrathime brother, ndwagwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre, tũretĩkia atĩ nĩ egũkũhũthĩra nĩgetha ũhote gũtwĩra ũrĩa agũtũmĩte. Tũ appreciate mũhunjia witũ. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ youth fellowship. Ũrĩa mũrona nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ wana youth, nĩ mũkĩte kwa ũingĩ kũrĩa igũrũ nĩ mũihũrĩte. Ngai amũrathime wana youth na mwĩke wega na mũtungatĩre ihinda rĩrĩ ona ihinda rĩrĩa rĩgũka. Rekei tũ appreciate a youth aitũ. Na nĩngũmoria nĩ gĩtĩo rĩrĩ me nyũmba-inĩ ya Ngai, kũrĩ andũ ndĩrona magĩchat na thimũ. Ngai amũteithie ũhoro wa gũkirĩrĩria na gwathĩkĩra na gweterera kũigua mũgambo wa Ngai ũtekũhũthĩra thimũ yaku mũno. Group on duty next Sunday nĩ JPRC. Nĩ magakorwo makĩ-observe Sunday yao mũthenya ũcio wa Sunday mweri 7. District fellowships. District citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday. Twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania kwa Francis Maina Karengo aikara gĩa Kairũ Mũkĩma plot thaa 11. Thursday twĩna Emmanuel magacemania kwa Mr. and Mrs. Esther Rohio maikara gĩa Kairũ magacemania thaa 11. Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania gwa Charity Mwangi aikara kũrĩa gĩa Kairũ Mũkĩma building thaa 11. Ũtugi nĩ kwa Beatrice Duati aikaraga behind thutha wa library thaa 11 atigĩtie 15 rĩrĩa magacemania. District ya Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan nayo magacemania o gũkũ kanitha-inĩ hamwe na Baraka district na Peniel district na magacemania thaa 11 etigĩtie 15. Shunem magacemania mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Gakuhe kũrĩa Jabo thaa 11. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem kwa John Mũrĩmi aikaraga Jabo wahĩtũka Shell petrol station thaa 11. Announcement icio ingĩ mũramenyithio ikundi ici nĩ igũcemania thutha wa service ĩno. Gĩkundi kĩa Women's Guild megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Gĩkundi kĩa JPLC megũcemania harĩa parking. Nĩ gũgakorwo na prayer breakfast ya arũme othe mũthenya wa mweri 13 July 2024 gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Nĩ gũgũkorwo na LCC meeting kana mũcemanio wa Local Church Committee thutha wa service ĩno.
kuma kuri Karatina Hospital Medical Superintendent atumenyithia ati niguo gakorwo na urori kana screening ya cervical cancer na gakorwo igikirwo hara Karatina Open Air Market muthenya wa mweri 13 wa mugwanja 2024 ugakorwo kuri Saturday. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime na twĩke wega. Nĩngwĩta mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũrarũgamĩrĩra JPRC na youth oke atwarĩrie. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo, kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ, amarĩtwa njĩtagwo Mildred Karimi na nĩ honokete. On behalf of JPRC, nĩ tũcoketie ngatho nyingĩ nĩ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte tũ-observe mũthenya witũ, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩaga ngĩmũ-request on Sunday mweri mũgwanja twĩna target ya 200,000 ngamũria na gĩtĩo kĩnene mũtũ support nĩketha tuote gwĩka maũndũ marĩa tũngĩka nĩketha tũtwarithie gĩkundi gĩkĩ gitũ tũkĩhunjagia ũhoro wa thayũ kũu na nja. Thengio na Ngai amũrathime na ngetha kũ-request kwaya matũteithie kũheana bahasha. Thengio. Mũturi wĩkũ? Norman. Mũturi athiaga kũ? Purity. Mwathani agocwo kanitha. Ngeithiai wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũturi athiĩ nĩkĩo twĩ haha tũkĩmaback tũkĩmanyitĩrĩra ta the millennials. Ndio? Twĩ haha nĩ tondũ wa kũma-guide na kũmateithia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Purity wa Kĩmari na ndĩ mũhonoku. Ndarũgama haha on behalf of the youths, ciana citũ. Tũtikĩrĩ ciana cianyu. Wa mbere kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mwatũnyitĩrĩire ihinda rĩa back in May rĩrĩa twarĩ na kiumia gitũ, no matiahotire kũ-raise mbeca enough na magĩtigia cess ya 33,000. Mena mũbango wa kũgũra instruments, speakers, screens na gũthiĩ na mbere na mission work. Na nĩkĩo ndarũgama haha na gĩtĩo kĩingĩ mũno mũno na ndĩnyihĩtie mũno mũno mũno. Nĩ twa requested the LCC, the officials, the officials requested the LCC matũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũ-raise mbeca icio. Nĩkĩo ndĩramũhoya mũtũ support ihinda rĩa mũhothi. Nĩ mũgũtũnyitĩrĩra aciari? Nĩ muonete ũrĩa ciana citũ ciĩna potential nene? I would request aciari, as much we are parents, we are parenting, na nohoe na gĩtĩo. The brains, the intelligent with our children. Not to hoe, as much as they want revolution in our nation, turehe gina revolution thĩinĩ wake wa kanitha. Koguo to supportini nigetha magũra instruments icio mahote kuohwo hakiri ciao gũkũ kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ũgoci wao wa Ngai. Tondũ ihinda rĩrĩa ciana icio citũ ciĩ busy, we will not matigwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Tiguo? Koguo ndamũhoya na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũtũ support na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩgocagwo. God bless you and do you good. Thank you. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Wang'ombe. Ciana irĩ haha na ndirona ciana. Nĩ hena cio. Watoto wakuje.
hata wale wako juu, si mko wengi huko juu? Kujeni tuombe. Unajiona? Mwathani agocwo. Kanitha turugame tumbure uria twitikitie na ni tugutongorio ni mwana youth mmoja. Ako wapi? Mwenye atatuongoza uria twitikitie. Ndenda mwana youth. Hakuna mwenye anajua vile tu. Wote mwana youth. Good. Kuja. Tuongoze. Mwathani agocwo rĩngĩ, reke itumbũre atũtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩ nĩ mwĩtĩtwo wa Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo nda Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩakoima kũu, oke gũkũacithia amwe na arĩa makuĩte. Na ningĩ ndĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kweherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Ngai Baba wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twoka mbere yaku Baba wa matu-inĩ tũkĩrehe ciana ici mbere yaku. Twĩgũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ ciana ici Baba wa matu-inĩ nĩ kĩheo ũhete aciari, nĩ kĩheo ũhete guardians ao, na nĩ kĩheo ũtũhete ta kanitha Baba wa matu-inĩ. Na nĩkĩo Baba wa matu-inĩ nĩ tũroka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Twĩgũthaitha Baba wa matu-inĩ atĩ wĩtĩkĩre kũrathima ciana ici citũ Baba wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũmarathimaga ũnini-inĩ wao Baba wa matu-inĩ, ona magĩkũra Baba wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ gũkoragwo nao Baba wa matu-inĩ. Twagũthaitha ũtuĩke wa kũmatongoragia. Twagũthaitha Baba wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmarathimaga. Twagũthaitha Baba wa matu-inĩ atĩ wĩtĩkĩre kũmonekanagĩra hĩndĩ ciothe Baba wa matu-inĩ. Ngai Baba wa matu-inĩ, twana tũtũ tũrĩa tũngĩkorwo tũtekũigua wega tũrĩ tũrwaru, ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ gũtambũrũkia guoko waku, wĩtĩkĩra kũmahonia Baba wa matu-inĩ. Ngai Baba, owe mwene hinya wothe, owe mũmbi wa igũrũ na thĩ, ciana ici harĩ iria irĩ macukuru-inĩ, harĩ iria Baba wa matu-inĩ irĩ secondary schools, ona harĩ Baba wa matu-inĩ ciana ici Baba wa matu-inĩ ingĩ irĩ mĩciĩ-inĩ Baba wa matu-inĩ. Othe Baba wa matu-inĩ o harĩa marĩ, ndagũthaitha Baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩra kũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Baba wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũhe aciari ona guardians wendo wa kwendaga ciana ici Baba wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũheaga aciari ona guardians resources cia gũteithagia ciana ici Baba wa matu-inĩ. Na nĩgetha Baba wa matu-inĩ ciana ici itiganatuĩke cia kwaga Baba. Ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ gũtũteithagia ta kanitha, ona ithuĩ Baba wa matu-inĩ tũkoragwo tũrĩ kĩonekereria kĩega Baba wa matu-inĩ, kĩonereria kĩega Baba wa matu-inĩ gĩa ciana ici Baba. Na nĩgetha itiganakae kũũra Baba wa matu-inĩ ciume njĩra-inĩ yaku Baba. Nĩ twakĩmarathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Twagũthaitha Baba wa matu-inĩ atĩ wĩtĩkĩre kũmarathimaga hĩndĩ ciothe. Ona arĩa marĩ macukuru-inĩ, ĩtĩkĩra Baba wa matu-inĩ kũhe arutani wendo wa kwendaga ciana ici. Na nĩgetha Baba wa matu-inĩ magĩthomithio Baba, arutani makamathomithagia na wendo mũingĩ Baba. Twawa macio twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Wende Sunday school.
Mwathani agocwo. Tũkũigua tũgĩthomera mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Macakaya 3, kuma gĩcigo gĩa 20 nginya 26. Rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Romans 8 kuma 35 nginya 39 na tũgũthomerwo nĩ Peace. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Amarĩtwa ngetwo Joseph Thiong'o, na nĩ ngũmũtwara ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Macakaya. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Macakaya 20 nginya 26. Ũngĩkorwo nĩ wonete no twambanĩrĩrie. Maũndũ macio ngoro yakwa nĩ ĩmaririkaine ĩkainama thĩinĩ wakwa. Ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania, na nĩkĩo ngũikara ndanyite atĩ nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Jehova nĩkĩo tũtanitwo biũ nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. 23. Mĩtungĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ rũcinĩ. Kwĩhokeka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga ũũ atĩ Jehova nĩwe rũgai rwakwa. Tondũ ũcio nĩndĩrĩ mwĩtanyagĩra. Jehova nĩagagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra. Akagagĩrĩra ngoro o iria ĩmũrongoragia. Nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova, awetagĩrĩre o akirĩte. Icio nĩcio ciugo cia Jehova. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa ndĩtagwo Thayũ wa Ngai, na nĩrenda kũthoma Aroma 8 kuma 36 nginya 39. Ota ũrĩa andĩkĩtwo-rĩ, tũkĩendaga tũkĩragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku. Tũtũagwo ta igondo cia gũthĩnjwo. Na rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoriao makĩria na ũndũ wa ũcio watwendire. Amu ndĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona ndageria na nĩ ũhoro wa gũkũwa kana wa gũtũra muoyo
ona kana arakia kana monenema nako iguru ona kana maudo maria me o riu kana maria magoka ona kana mahinya ona mariko kwata o oraihu wa kokoria okoria gothite na iguru muno kana uriku wa koria gothite na thi muno ona kana kindu kingi o kiriko kia iria ciothe ciumbirwo ri hatiri ona hatiri ona kimwe ekingihota gututi thukania na wendaini wa Ngai o ucio we na Kristo Jesu mwathani witu. Nidakinya hau ya kiugo kia Ngai, nidakinya hau ya kiugo kia Ngai morathimo. Amen. Thengia athomi aitũ nĩ gũtũthomera ũguo, gũtũthomera wega ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũngama na nyĩmbo citũ, tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo new 224, old 176. Kamai Gutherio ngoro nĩkĩ nĩ thakame yaku Jesu ũhonokio nĩ ndũũ nĩ thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo ũthambia ngoro o thakame yaku Jesu kĩruti kĩa maũru o thakame yaku Jesu timũthaiga wĩ hinya o thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo ũthambia ngoro o thakame yaku Jesu kĩrĩhi kĩa mathirĩ o thakame yaku Jesu titania na mbũri nĩ thakame yaku iki Jesu Kristo thakame yaku noyo ũthambia ngoro o thakame yaku Jesu tikahaica kwa Ngai na thakame yaku iki tonye kũu igũrũ na thakame yaku iki Jesu Kristo thakame yaku noyo ũthambia ngoro o thakame yaku Jesu. Wikare thĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩakwa ta rĩu registrar agwetire auga njĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ. Na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ona gwata mahinda maya nĩ andathimĩte akahe thayũ ona akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Acoka werwo atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndiratungata ta elder district ĩtagwo Ũtugi na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Bwana asifiwe. Gacoka gakiuga atĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na twana twĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sifa.
kwa ihinda rĩrĩ mbele iko sawa. Amen. Wewe utananyita uikare oro uguo. Zaidi ya hayo ndĩ mũbiacara, nyendagia mbeca na ngakĩtungata andũ na kũmahumba tũindo twega tũrĩa wonaga kana kĩrĩa ũngĩrirĩria. Tũrĩ hamwe. Na ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ leadership ya kanitha nĩ ũndũ wa kanya gaka akũheo pulpit ĩno getha tutungate twĩ hamwe na tũigue kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda tu tutanaingĩra kiugo-inĩ twambe tũhũrĩre anake acio rũhĩ mageria. Nĩ tondũ ndĩrarora andũ amwe maratheka hau maikaire thĩ. Ũngĩrwo kinye haha ũrũgame ũngĩigua magũrũ ta maritũhire. Ĩtiguo tũrarĩ gĩikaro kĩngĩ na athuri handũ tũthiaga tũkaria na nĩ twaragia ũhoro wa gũikaraga tũgĩtungataga Ngai. Na rĩu mũthuri ũmwe nĩ araheanire rũgano arauga atĩ mathire handũ magĩtĩkanĩra makiuga atĩ athuri rĩu nĩ tũgũcenjia. Athuri taugai nĩ tũgũcenjia na mwanĩrĩre wega. Ũguo akiuga atĩ na tũkwambĩrĩria o mĩciĩ gwitũ. Athuri magĩkiuga na nĩ tũgũcoka kũhoithia gwitũ. Ũguo mũthuri ũmwe nĩ akiugire na mana nĩ ngũtua nĩ ndatua itua rĩu nĩ ngũhoithia. Na agĩthiĩ ihũrĩtie mũno gwake akiuga na nĩ ngũcoka kũhoithia gũkũ. Mũtumia akĩrigwo kaĩ ona kĩ agĩkĩrwo nĩ sawa sawa. Na kuguo akiuga na ngwambĩrĩria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ wakinya thinacara rĩrĩa yakinyire mũthuri auma mũkenu akĩanjia kuoneka nĩ araira nĩ arathithina na kũrĩ na heho. Agĩthiĩ ũguo agĩanjia rĩu gũkira ona ndararia mũno. Na gwakinya rĩrĩa makĩharĩirie irio nĩgetha mahoe na mahoyaga mahoya mamwe makarĩhoera irio na magacoka mahoya ma gũgĩthiĩ toro. Akĩrwo ithe wa Kamau ihinda nĩ rĩakinya. Akiuga sawa. Akĩrũgama akiuga nĩ ngũhoithia rĩu ĩkwĩihũria. Athuri twĩihũragie hĩndĩ ciothe. Na kuguo rĩrĩa akinyire kũhoithia nĩ ageririe tondũ augire o rĩmwe we Ngai ndĩrenda kũmwĩra atĩ ũira wa ma kumagia hau ciugo igĩaga na ikĩaga. Agĩkira ki andũ othe makirĩte ũguo mamũrorete. Eka atĩa Ngai agĩkira agĩkinya handũ akĩhuhia akiuga nyina Kamau twarithia nĩ ndaremwo. Kuguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũndũ akĩrũgama haha akageithania kana akaina rwĩmbo kana agathoma ithoma mũkamwĩkĩra hinya. Bwana apewe sifa. Ũkamwĩkĩra hinya kwanja mũthuri nĩ atĩa we wathaka atĩ niĩ ndiendaga gũthaka na handũ harĩ na athuri. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri oneka nĩ ekĩra effort nĩ ekĩrwo hinya. Ĩtiguo athuri nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Arĩkia kũhũra rũhĩ nĩ ngũmũria twĩtĩkĩre gũtungata. Twĩtĩkĩre kũrũgama wega kinya mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ tondũ kũu nĩkuo Ngai atwamũrĩire kĩgongona kĩa mbere. Ĩtiguo na ũhoro ũkĩhana ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wendo. Bwana apewe sifa. Wendo. No mbere ya twarĩtie ũhoro wa wendo rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ ya gũikara thĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mwathani twakira ki na twaneana ngoro citũ na kũrĩ we. Ũciharĩrĩrie Mwathani cikorwo cietereire kũigua ũrĩa ũrenda tũigue. Na ũhingũre matũ maitũ nĩgetha tũigue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩtĩkĩra Mwathani kiugo gĩaku gĩtũgarũre na kĩhande mbeũ njega ĩngĩgũciarĩra maciaro mangĩgũkenia. Mwathani niĩ ngũtigwo ndũgamĩte ti kũmenya mũno kana kwagĩrĩra. Ĩndĩ tu no gũgũthaitha ndagũthaitha atĩ ũhũthĩre ta kĩndũ kĩa bata nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku o ta ũrĩa ũngĩenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Atĩ tũraria ũhoro wa wendo. Na wendo ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ wendo wa Mwathani. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twaigua kiugo wendo, wendo ũrĩa ũkaga kana meciria marĩa mokaga harĩ mũndũ no wendo ũyũ wa gũkũ thĩ, ũyũ wa kwĩrana nĩ ngwendete, kana ũyũ wa gũikara ũkerwo we nĩ ngwendete. Bwana apewe sifa. Nĩ gũkũria atĩrĩrĩ, we nĩ rĩ wĩrĩga kwĩrwo nĩ wendetwo? Ta rora ũcio ũngĩmũriganĩtie wĩrĩga rĩ kwĩrwo nĩ wendetwo? Na ũkĩmenyerere
ndagagĩkorwo hau nĩho kĩronda kĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo, Mwathani agocwo. Ona ũcio ũrona aikarithĩtie hau arĩ mũhonoku mũno nĩendete kwĩrwo nĩngwendete. Ĩtiguo mũtumia ũyũ and every lady wĩrĩga kwĩra mũthuri waku nĩ ũmwendete. Kĩroko kĩrĩkũ? Haya, tũtigane na atimia, nĩ njũĩ noko nĩ magerageragia. Ithuĩ athuri rĩ, twĩrĩga kwĩra andũ aitũ rĩ nĩ tũmendete. Mũthuri augaga mũkĩũĩ. Athuri nĩguo maugaga msimamo ndũrĩ wacenjia, ĩndia kwĩrĩte 1980 ngĩkũgĩra kwanyu. No rĩu rĩ, hau nĩ tũgũcenjia. Mũthenya ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa wendo ũrĩa umana kũrĩ Mwathani. Na Mwathani nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkeretie gũtarĩria wendo ũcio na njĩra nyingĩ. Na nĩ ngwenda tũrore njĩra icio itiganĩte. Na njĩra ya mbere nĩ kuga atĩ wendo ũcio wa Ngai ndũrĩ mĩkana. It is unconditional. Ndũrĩ mĩkana. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma 5 kamũharika 8 twĩkĩrĩrwo harĩa. Roma 5 kamũharika 8. Erikie kuo. Irauga atĩ wendo ũcio wa Ngai ndũrĩ mĩkana. Thikũ ici hĩndĩ ĩrĩa ona rĩ andũ maranjia kũmenyana matuĩke kĩndũ kĩmwe kana mendane, kũrĩ na kĩũria kĩroranio mũno gĩkorio atĩrĩrĩ, what are you bringing? Wewe ũrarehe kĩ metha-inĩ? To kuga atĩ nĩ ũranyenda, ũrarehe kĩ, ũraigĩrĩra kĩ? Na toguo kinya ta kũu kũngĩ tũthiaga biacara na maũndũ maingĩ kũranagio, wewe ũrarehe kĩ? No thĩinĩ wa wendo ũyũ tũraria ũhoro waguo harĩ Mwathani ndũrĩ mĩkana. Mwathani arakwĩra ũka o ũguo rĩ, niĩ ngwendete o ũguo rĩ. Bwana apewe sifa. Nĩoneka? Ĩkauga atĩ no rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo rĩ nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkuĩrĩire rĩrĩa twarĩ o ehia. Ngwenda ũrore kiugo onanĩtie. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti onanirie, onanĩtie. Ona ũmũthĩ no aronania na rũciũ no akonania atĩ atwendire ona rĩrĩa twarĩ ehia kinya Kristo agĩkinya gũtũkuĩra. Ũkauga atĩ wendo ũcio ndũrĩ mĩkana. Harĩa tũiguaga atĩ watho na mĩkana kũhũthĩka. It is unconditional. Ũndũ wa kerĩ tukaigua atĩ wendo ũcio nĩ wa kwĩheana. Kwĩheana piũ, ũhoro wa kwĩ sacrifice. Na sacrifice kana kwĩheana tũrawona thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũgũthomete gĩa gũtũtongoria Johana 3:13. Kĩrĩa kiugaga atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ agĩkinya handũ akĩruta mwana wake wa mũmwe. Ũrĩa Ngai endete, atĩ Ngai ona endete mwana wake agĩkinya handũ akĩmũruta ta igongona nĩgetha atuonie na ekĩre kĩhoto atĩ ti itherũ nĩ atwendete. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Tũgacoka tũgathiathia tũkona atĩ wendo ũyũ wa Ngai nĩ ũĩ kũũmĩrĩria. Nĩ ũĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũĩ kũũmĩrĩria. Ũyũ ũngĩ tũraria ũhoro waguo wa gũkũ thĩ, mũrathiathia gwakinya hanini waigua maũndũ nĩ maritũhire, ũgoka ũkĩ left kana tiguo. Nĩ aigana ma leftĩte mweri ũcio wathira. Ĩcokere ngoro-inĩ yaku menye wendo wa Ngai nĩ ũĩ kũũmĩrĩria. Ndiũ nĩkĩ kĩratũmire kana kĩratũma wĩcirie kũ left. No thĩinĩ wa wendo wa Ngai hatirĩ ũhoro wa kũ left. Mwathani arauga tũgũtwarana na inyuĩ haha kwa haha. Na Jeremia 31 kamũhari 3 nĩho tũrona ũhoro ũcio. Tũkĩrwo atĩ we Ngai wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tuge na macio mothe no twarĩrĩrie ũhoro wa the unfailing love of God. Wendo ũcio wa Ngai ũtahotagwo no tanyihanyihagĩrwo. Mwathani agocwo. Tera ũcio ũngĩ ndũnyihanyihagĩrwo na ndũhotagwo. Ndũnyihanyihagĩrwo na ndũhotagwo. It is the unfailing love of God. Na wendo ũyũ nĩguo mũthingi
wa mukristiano kana muthingi wa ukristiano witu ni tondu niguo utuonagia horo wa guikara twina thayo tuikara twina kirigiriro na guikara tukindeirie. Mwathani agocwo. Hena bata wa mukristiano guikaraga akindeirie. Hena bata wa mukristiano guikara atakwenyenyeka. Niki ni tondu Ngai thiini wa wendo ucio aratwira horo waguo ni ati wake ndui kuhotwo ni taki. Na nikio tuinaga rwimbo onei ni wendo tariatia ate sana ni wa magegania wendo ucio agitwenda naguo kinya ore riria tuteyui kinya na riria twari mutondo-ini wa mehia. Bwana apewe sifa. Kaithuothe twakorirwo turiega hindi ciothe mwena maroneka ta matari macemania kinya na mehia ona matiwe mehia mwena uyu naguo twari ehia tamaka Ngai agituthara na agitwenda uguo twari ni undu wa wendo ucio wake utahotagwo. Bwana apewe sifa. Na thiini wa maandiko macio twathoma ma macakaya Jeremia arandikira ciana cia Israeli hindi iria ciarikitie gutahwo na igatwarwo bururi wa Babylon. Na kuu mari na kigiriko kiingi muno na gitangiko kiingi na horo wa kunyaririka na kuri ona amwe mari matigarite thiini wa Jerusalem. No mari ona Jerusalem ona kugutiari guthaka ni tondu kwari guitiku city ni aninitwo na kanangu kwari na mwanangiko muingi na ndigwiciria ona hindi iria uri na mwanangiko ni uikaraga ukenete ngoro ciao ciari nyinamu na mari ahinyiririku. Na kuguo maandiko magaoka makamera atiriri ni ndimwendete uguo muhana na tha ciakwa ni ndicieruhagia muthenya. Mwathani agocwo. Ndirenda kuga atiriri uguo maandiko marauga hindi iyo kwari ona mahinda maya turatura turi o thini kana no turagerera maundu mari na moritu no turagerera maundu mari na maratuma tunyaririke magatuma maundu maitu mahane ta marugamite magatuma tugie na kuinainio na guthingithio. No Ngai agatwira atiriri wendo uyu ndiramwira wakwa nduri hindi ukamuguithia. It is unfailing. Ati ni wendo ndimwendete tu na tha ciakwa na ndicieruhagia o muthenya. Mwathani agocwo. Kuguo hindi iria ukuona uikarite hau uikarite muthenya wa umuthi hindi iria ukuona wi muoyo na uri uguo tarie tamakatiwe ni tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Na kuo hindi iria nie ngugeithia mundu kana ukamwira mundu wi smart muno ni wageria hindi iria riothe uigua mundu uga ati nie ti nie ni tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Arauga ati tiga ni tha icio cia Ngai tungire kuninwo na maundu ni maingi mangitunina maundu ni maingi mangitunina maundu ni maingi maratugumira mangiturananga na matunine. No Ngai nake tha ciake cigatuigana o muthenya. Bwana apewe sifa. Ni witagia tha icio we ni wiriragiria kana ni urakira ugicitamukaga na kanua gaku tha icio turerwo horo wacio ci thiini wa wendo wa Ngai. Kuguo ni ngwenda tumenye atiriri ti hinya witu ti uge witu ti githomo gitu ona ti indo citu ni tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Na kiroko ni ngumeraga ndamera ona ti connections citu. Ndui thiku ici andu maragio horo wa connection we ndukamake ndina connections ti connections ni tha cia Ngai. Huti ucio ungi kahoro mwire ni tha cia Ngai. Ndauga umuhutie na ndukamwitigire mwire one uguo kahora ni umwire ni tha cia Ngai. Andu aitu tha cia Ngai. Maandiko macio macakaya magagitwira ati tha icio cieruhagio o muthenya. Bwana apewe sifa. Ino utendete kindu kieru ni uririkanaga hindi iyo ari munini ugurirwo gakuo kerwe mundu akamaga kwanja na kuhao gakahutahutagio no kalongera muthenya uria gagekira. Bwana apewe sifa. Nie ndirikanaga ndi munini ni ndaikarire muno ingikagurirwo tuthogithi. Mwathani agocwo.
tuthogithi ndekiraga iratu Ngai no mwega tondu ni twakihotete ni ndahotete kuona turatu no ndiari na thogithi na kuo muthenya umwe ndi gwitu ni ndirikanaga mugeni wokire na akiuka agitugenera na migate iri uga migate iri ani ndirikanaga hindi yo yari ya Elliot yari na maratathi maya makoma mahana na iloni kaundu kuo kiroko giki kingiriria twarire mugate maratathi macio matanate omborera ndoire ngikira maguru ta thogithi na riria my mom arohuruka uhoro riria onire uguo akigia na tha nyingi akiuga uye uyu mwana ni arabatara thogithi kuo nirio ndagurirwo tuthogithi twa mbere na riki nguire ndiri ndagia na gikeno kinene ta kiu ati kuona na ni ndirikaga twari twa navy blue na Ngai endeirie tondu ngwiciria nikio nie navy blue njuraga ngathira kindu giothe kia navy blue ndona ni nyendete muno kuo twari twa navy blue na riria ndeciragia horo watu nditucuritie haria ndoragia Sunday gakinya ri Mwathani agocwo kikira kuga ati gutire mundu utendete kindu kieru na nikio nake Ngai aratweruhiria tha ciake o muthenya ona kiroko kio muthi no cieruhirio na Ngai ndanogaga ni gucieruhia Bwana apewe sifa no riu ri we oreruhirio ni witikirite tha icio cieruhio thiini waku niguo maundu ni maritu niguo bururi ni urituhire ndirathekaga hindi ingi tondu mahinda marari ho turaugaga ati ekethikiriria uria ground irauga niguo no riu thiku ici ndirathekaga tondu riu ora ndurabatara kumithikiriria ni weraria ikurorete uguo ground ni weraria ndurabatara kumithikiriria iraria uguo ikurorete gakira kuga atiriri ni njui maundu ni maritu ni njui no ukorwo uragerera nditi na igugukania itangihota gutariria ni njui maundu no makugemuire na hinya muno no ngenda gukwira atiriri wendo uyu turerwo uhoro waguo ni ureruhio ni Mwathani tha ciake igakweruhiria itikira tu ona Ngai nake eruhie tha ciake muturire-ini waku Bwana apewe sifa Ngai eruhie muturire waku macio rona ta mari maritu matuike ni uriugaga tiga ni Ngai hau dire ingire kuri maundu marenda gutumeria matwathameirie kanua na hinya muno nigetha matunine no tha cia Ngai ni ireruhio kiroko tamburukia guoko gwaku hutia tha cia Ngai Bwana apewe sifa na kwe mwandiki wa Aroma na niwe Paul arandika marua akandikira kanitha wa Aroma akimahe mwihoko na akimakinyeria ndumiriri akamera atiriri maundu macio muragerera hindi yo nao akanitha wa Aroma ni wageragira maundu ma kunyarirwo ni thirikari ya Aroma magakigerera maundu maritu ona kinya mahandu ha gukinya ta mangigia na uhoro wa guthangania Bwana apewe sifa Paulo agoka kamera atiriri ndamuthaitha na ndamwira gutire kindu kingi tutigithukania na wendo wa Kristo Bwana apewe sifa ati macio maundu turagerera maruo kiaha nditi ihuukanio mathire na andu engi merimu ndwari mbiro itarathira icio ciothe no iriukaga no ona cioka tukerwo ati gutire hindi iretutigithukania na wendo wa Kristo no riu tugakiuria atiriri we Kristo ucio uraheana wendo na agatwirira ri uri na ngwataniro nake uri na ngwataniro na Kristo ngoro yaku ni iheanite kuri Kristo garurukira ucio ngikahora umurie wi na ngwataniro na Kristo ndirona dikoni wakwa ndarahugukira ucio ngi wi na ngwataniro na Kristo na nie ndiragweta mundu ndauga dikoni ti aingi yes wi na ngwataniro na Kristo nigetha riri haha arauga ati ndarireka wendo ucio ari naguo iguru riaku ugutigithukanie na iundu icio uragerera wi na ngwataniro nake Paulo agakimera ati ikarai mwina hinya
Because nothing will separate us from the love that Christ has for us. Nothing. Gotire. Geria gucithi ona ungiciandika ciothe gutire ona kamwe karituma ati mutuike ni mwagayukana na wendo ucio wa Jesu Kristo. Gutire ona kamwe kari kugutha kuma thaini cia Ngai. Bwana apewe sifa. Andu a Ngai, Christ is the answer. Ni ukoretwo getha anja kwa ihinda iraihu. Ni ukoretwo getha wendo guku thi kwa ihinda iraihu. Wewe riu ni mwathani ni njetereire riu. Mbere wari na list ya kiria wendaga, iyo etagwo checklist. Ugithia thia uguo ukiona ni kwanyiha muno ukiruta igiri, ugitigwo na tutatu. Urathia thia handu urakinya urore ni kuumire muno, riu akinya mwathani okire urirehe no kiega ni ngwamukira. Bwana apewe sifa. The love of Christ. Christ is the answer. Ero ciugi, Christ is the answer. Christ is the answer. Kakera tuyoria atiri twagithoma maandiko macio ri marenda gututhomithia atia uhoro wigie wendo wa Ngai. Na niho ndirenda tuthome number 1 yauga atiriri, this love is unfailing and renewing. Ati ni wendo toi kugua, ni wendo tahotekaga na ni weruhagia. Bwana apewe sifa. Ureruhio o muthenya. Ni wendo utoi kuhotwo ni taki. Ni wendo utoi kugua ni atia. Na ni ureruhio o muthenya. What a wonderful gift. What a wonderful gift. That the love of God is steadfast. Ni wendo utagie nyenyeka. Mase wakaju wendo utagie nyenyeka. Ndugie nyenyeka. Wendo cio wa Mwathani. Tukakirwo o muthenya rucini rwakia hena wendo fresh. Bwana apewe sifa. Wendo fresh. Ureruhio muturire-ini waku. Na ugatuma tugie na level ege ya utugi wa Ngai na tha ciake. Wendo ucio ukerwo ni hubagira mawonje na mohuthu maitu. Hallelujah. Mawonje maitu. Ti mundu tareka kaundu akoragwo kari karoro. No aria takire angiko wendo kiri Mwathani akurathime na guturio hau hega. No gutire mundu utari karoro gake. No tha cia Ngai igatumaga kahumbirwo no gatuika mutorania. Amen. Nikihubagira ona mahitia twaneka. Wendo wa Kristo ni uhubagira mahitia ona maria twaneka. Ona makiria moguo ukahumbira mehia maria twanehia. Ni tondu tugire turio ehia no ni tha cia Ngai cietumaga tuthakario tuhane oguo tuhana. Hello? Tha cia Ngai. No tangikiririria wendo ucio. Wendo ucio urahumbira mahia maroro maitu mawonje maitu. Ugatuma tuthakare na tutuike andu mangiendeka. No tangikiririria wendo ucio. Reach out to that love. Reach out. Wiriririe wendo ucio no tuike mundu wa kwenda Jesu. Mundu wa guikaraga hakuhi na Mwathani. Mundu wa gutwaranaga na Mwathani. Undu ucio ungi maandiko maratuthomithia ni ati this love is victorious and overcoming. It is victorious. Ni wendo wina uhotani na gutorania. Na nikio Paulo arandika akauga ati ni undu wa wendo ucio wa Kristo, you are more than conquerors. Bwana apewe sifa. Ati muri atorania kuhitukira Kristo uria watukwiriire mutharabaini. No tangikienda gukorwo ari mutorani. No takire wagerera thiini wa battle arahurana nayo muturire-ini wake. But kiugo gikauga ati ona uri thiini wa bare urarua nayo ukorwo ukimenya wi mutorania ni undu wa Kristo. Kristo ni atoretie na nikio aratwita thiini wa wendo ucio. Praise be to God. Ati wendo wa Kristo ndutuheaga tuhinya wa kuhota kugucemania kana kugumanira na magerio maria maratukora kana maundu maria turacemania namo muthenya o muthenya. No wendo ucio utwikiraga kinya hinya
agutorania iguru ria magerio macio. Bwana apewe sifa. Ni ukwenda gutorania, torania wi thiini wa Jesu, torania wi thiini wa Mwathani. Na niho ngukiugaga hindi iria wagia maundu wona ni magirira, hindi iria wagia na maundu ni mathie wega, ukamenyaga ti hinya waku, ukamenyaga ti connection ciaku, ni tha cia Ngai. Kristo agatwira ngumuhe hinya to endure our trials and to overcome them. No kinya turecemanagia na maundu, no kinya turecemanagia na magerio na maundu maritu thiini wa muturire, no turi thiini wa Mwathani, macio mothe mari ukaga kauga were it not for you Lord, how did jingiri. Bwana apewe sifa. Twakiragwo atiriri hindi ciothe thiini wa Mwathani niho hari na sure bet. Athuri aria mabetaga guoko iguru, atimia aria mabetaga guoko iguru, mundu uri wa bet muturire-ini wake guoko iguru. Hallelujah, thank you, God bless you. Nitkaba kwaria ma na kubeti to kuigirira mubira-ini, tumenye oguo. Kubeti ni kuigirira kinya kuria turaigirira kanya-kanya-ini, anga itago atia, anga tokea na biz, anga ke maundu ta macio. Ati mani ukuigirira igana na ringi ria gatatu igakinya ngiri ukigeria kuigirira. Bwana apewe sifa. Kuri kubahatisha, no thiini wa wendo wa Mwathani ni sure bet. Bwana apewe sifa. Turatuika andu guikaraga turi andu sure bet thiini wa Kristo. Niguo turerwo wendo ucio ni wa gutorania na ni wa uhotani, victorious and overcoming love. Number 3, kiugo gatwira atiriri, this love is inseparable and eternal. Ndungigayukanika na ndungigaika, ukaga uri package, full package. Iro cio full package. Ati niguo wendo wa Ngai Yohana, niguo wendo turerwo thiini wa Roma. Ati ndungigayukanika na ndungitigithukanika, ati nigetha we okue kenyu Ngai atigwo na kau kangi. Aratwinengera ari wothe, na nikio tukuga uhoro wa sacrificial love. Aratuheana uri wothe, na ndaratuhe tu o muthi na rucio. Turerwo ni wa tene na tene, njiarwa cia njiarwa no igakora wendo ucio wa Ngai uri no ritu no riho. Akienda kuga atiriri, thiini wa muturire ora turatura, tutiriaga gucemania na maundu, tutiriaga gukorwo tu thiini wa nduma itarahota kumenyeka, tutiriaga gwikora thiini wa maundu maratuma turwo ni hinya. No kiugo gigatwira ati na gigaturirikania ati macio mothe gutiri ona kamwe kangitutunyukithia wendo wa Kristo. Mwathani agocwo. Gutiri ona kamwe kangitutunyukithia kuma wendo-ini wa Kristo. Igagituhe giagitagwo the strong bond, eternal bond, hari na kuohanio gutari muthia thiini wa Kristo. Na tugagerwo ati tuikarage twihariirie hindi ciothe, na tukamenyaga ati ona riria twakorana na maundu, twakorana na araika, maundu maria mari ho riu, maria magoka, ona kana maria maratuika kinya atingihota gutaririkia kana ugiuga atia gutariria gutaririka one good mothe gutiri ona kamwe kangihota. We are secure in the love of Christ. Nitukorwo mahinda maingi tugietha safety kana security na njira nyingi. Twathie micii itu nitwendaga gwikira mirango ya hinya, na tukairiga ruthingo ruraihu wega na ngeti thaka. Niki toguthakaria mucii tu, nikinya uhoro wa guikara na security ya gwaku. No rimwe niturora njira tugakoragwo so mindful kana tugeciria uhoro wa security ya itu ya guku thi, tukaga security ya mucii wa matu-ini. Weri
Ni security iriku urehangia nayo? You are being told by the word that there is security in the love of Christ. Aria mari thiini wa wendo wa Kristo, aria metikirite Kristo atawale miturire-ini yao, they are secure. We no uratawala muturire-ini waku? No uratawala, no urathamaka thiini wa muturire waku? No urathamaka thiini wa maundu-ini maku? No urathamaka thiini wa rugendo ruru turagerera turi guku thi? Ni hoya riakwa ati Christ Jesu uria watoranirie thiini mutharabaini ni tuguikara turorereirie maitho maitu o turia turangaidwo ni theme ya mwaka uyu, tutire maitho maitu turorete Kristo. Ni tondu that is where we will find our security. Bwana apewe sifa. Wakiuria tiriri thiini wa Deuteronomy 7:9 ucokerithia Maathani 7:9 igatwira atiriri, tugwikiriro Deuteronomy 7:9 wewe na kona mashini nacio ni cingiririe heho. Muthi kuri na heho, aniguo ngugaga heho iri guka muthenya wa Sunday niho Ngai ahotaga gutucungira amenye ni aigana mamwendete na makoragwo mari committed. Bwana apewe sifa. Tondu maita maingi akristiano aingi matuikite akristiano wa muthenya wa Sunday. Sunday nirio mundu ayumiraga na akaumira ari wega. No riu thikũ ici kwagia heho turokira twahingũra curtain uria tuona na hau nja niguo utuithanagia cira kana nituguka nyumba-ini ya Ngai kana tutigũka. God wants committed Christians. Nioneka Thome. Aya. Thoma. Gucokeria Maathani 7:9. Yoka haria tondu ucio menya muno no ni ungiathoma tu chairman ni ukwirutire. Thank you. We muthuri ni ahurirwo rwi. Thank you. Tondu ucio menya muno ati Jehova Ngai waku niwe Ngai o Murungu uria mwihokeku uria uturagia irikanio ciake iria arikanire na andu na ona tha hari aria mamwendaga na makamenyera maathani make o nginya njiarwo ngiri na ningĩ nĩerĩhagĩria harĩ andũ arĩa mamũthũrĩte akamanina biũ makĩonaga ũcio rĩ ndangĩgĩa thiaya wa kwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũrĩa mũthũrĩte ona arĩhagĩria harĩ we akĩonaga. Amen. Nyaurirwo ruhi. Gwenda tu ucoke hau verse 9 Eric. Gwenda tu ucoke verse 9. O hanini. Tondu ucio menya muno ati Jehova Ngai waku niwe Ngai o Murungu uria mwihokeku. Uria uturagia irikanio ciake iria arikanire na andu ona tha hari aria mamwendaga na makamenyerera maathani make nginya njiarwo ngiri. Amen. Ati ni aturagia tha ciake hari aria mamwendaga na makamenyerera maathani make. Kuguo ni itua turerwo tutue itua ria guikara tumume hari Ngai nigetha twigwatire ciiraniro icio turerwo cia tene na tene. Na ni nguhoya mundu ainuka agacokaga rimwe verses iria turaheo nigetha agathomaga. Itondu wa Kristiano aingi thikũ ici matithomaga Bible. Hari handu muthenya kanitha kurathirwo na ni kwageire mbura nene muno muthenya ucio wa Sunday. Gukiura not ya PCA by the way. Kwaurire kinya mutungatiri uria wa kanitha ucio ndokire. No imagine mbura yurite Sunday kiroko kinya pastor akauga ndiguka. Aheanire homework akiuga andu mahoe na macoke mainuka ri mathome
Malakai kenda nĩ tũgathoma horo wayo Sunday ũkĩte na andũ magĩkĩhoya. Nĩ mwaigua mwainũka mũthome Malaki kenda na andũ magĩkĩinũka. Sunday ĩno ĩngĩ yoka andũ mahĩahĩaga mathiĩte na kanitha. Na rĩrĩa pastor okire nĩoririe nĩ sorry mũno mũthenya wa Sunday nĩ mũkĩ ũrĩa gwathire na mbere ndiahotire gũka. No nĩ ndaheanire homework. Na ngiuga andũ mathome Malaki cigana. Mũndũ athomire guoko igũrũ. Atimia arĩa othe marĩ hau mbere othe moko igũrũ makiuga nĩ twathomire pastor. Akĩũrio mwathomire ku? Malaki kenda rũgama ũtũthomere. Nĩrĩo mahumbũririe makiuga haiya ĩkinyĩte 4. Makĩũria atĩrĩrĩ na nĩ mwathomire? Kũu nĩ kuonania atĩa andũ a Ngai matirathoma kĩrĩkanĩro. Koguo nĩ tũrĩthomaga nĩguo kana tiguo? Bwana apewe sifa. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ maandĩko magĩtwĩra ũguo rĩ tũgũgĩka atĩa kana tũngĩhota atĩa kũrespond kũrĩ wendo ũyũ wa Ngai? This unfailing love, how do we respond? Number 1, tukakĩrwo atĩrĩrĩ no, we must trust in his love. No kinya tũikarage twĩhokete wendo wa Ngai, tũikarage twĩhokete Mwathani, that ona twagerera maũndũ maritũ, ona twekora rĩmwe tũkikinya handũ ta tũngĩthangania, tũikarage tũrorereirie maitho maitũ harĩ Mwathani, tũikarage twĩhokete Mwathani. Iwe rĩ wĩhokete ki? Nĩ indo ciaku, nĩ andũ aku, nĩ arata aku, ona we mwenyewe nĩ wĩhokete? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinyaga ũkauga atĩ even me I don't trust myself. Hello? Ũngĩkĩaga kwĩhoka we rĩ, how will you trust even God? Tũikare tũroreirie maitho maitũ na kũrĩ Mwathani. Mwathani aheo goci. Tũikare tũkĩririkanaga atĩ wendo ũcio na tha icio na ũtugi ũcio nĩ ũrerũhio o kĩroko. Kuo hĩndĩ ĩrĩa wokĩra kĩroko, neana mwĩhoko waku na mwĩrĩgĩrĩro waku na matanya maku kũrĩ Ngai. No mwĩrereke Mwathani tha ciaku cinjigane. Amen. Mwathani reke tha ciaku cinjigane. Mwathani twarana nani kũrĩa guothe ndĩthiĩ. Mwathani maũndũ no maritũ. Biacara no nditũ. Ona mũtũrĩre no ũritũhire. No Mwathani ngũikara ngwetereire na ngũcũthĩrĩirie. Praise be to God. We cũthĩrĩirie ũ? Hihi tũracũthĩrĩria naku? Our help will come from the Lord. May we learn to trust in his love and mercies. Tuikare twĩhokete tha ciake. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũririkanio tũraririkanio na tũgekĩrĩrwo mũno that we must live in the assurance of victory. Atĩ nĩ tũhetwo kĩĩrĩgĩrĩro na tũkaheo rĩũmĩrĩria atĩ thĩinĩ wa wendo ũcio nĩ kũrĩ na ũhotani. Na nĩkĩo Paul aramera atĩrĩrĩ, ikaragai mũkĩmenyaga atĩ mũrĩ thĩinĩ wa Kristo mũrĩ atorania. You are more than conquerors. What do you need to conquer? Run to Christ because he conquered first. Ona ithuĩ no tũgũtoria. No tũgũtoria. No tũgũtoria. Uga no tũgũtoria. No tũkũhotana ona kũrĩ atĩa. Rĩũmĩrĩria rĩrĩ rĩgatwĩkĩra hinya na rĩgatũhe hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona rĩrĩa tũrĩikaraga gũkũ thĩ twacemania na mathĩna thĩinĩ wa wendo wa Kristo nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya ona wa kũheo kĩĩrĩgĩrĩro. Tha ici harĩa tũkinyĩte na harĩa maũndũ makinyĩte na twarora kinya ũrĩa marathiĩ, wathikĩrĩria imenyi cia mũtũrĩre, ndũĩ nĩ kũrĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ imenyi ciaguo, gũtirĩ sector ĩtarĩ imenyi ciaguo. Wathiĩ thĩinĩ wa sector ya kahũa kũrĩ imenyi, imenyaga kinya rate ya next year ĩkarĩhwo na mbeca cigana, kana tiguo Njogu? Igakĩra atĩrĩrĩ atĩ tũikare tũkĩmenyaga thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa wendo wa Ngai nĩ kũrĩ na hope. Na nĩho ngũkĩenda kuga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrĩ tha ici gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ na bata mũno ta kũhe andũ hope. Bwana apewe sifa. Weri
Are you hopeful enough? Nigetha utuike no uhe mundu uria ungi hope. Dika wana cemania na mundu gutiri hindi agakwira kaundu positive. Hindi ciothe mwacemania riu nuona weka kaundu kega riu eri na weka uikaraga muturire ohana atia. Mundu oka gukuria kana gukuhoya uteithio ndungimuteithia ona ndarabatara uteithio wa mbeca, arabatara o uteithio wa kuheo mwihoko. Let us be people of hope. Tukai andu mari na mwihoko, andu mangigayanira mwihoko. Bwana apewe sifa. Ndacemania na mutimia friend of mine aranjira kiroko kimwe maracemanirie na muiritu muratawe we athiaga wira. Maracemania na muiritu muratawe matonanite we sometime mathomaga nake high school na maikarite tumiaka tuingi matonanite. Na riria maronanire kairetu uyo kairetu kauga ti amuonete no uyo rathie wira ni amuonete. Kugo riria monire ni makuhituka na akimwira haya uhoro waku ajerie tawo dika ni Susan uhoro waku Susan utuire uyo agithituka akimwira haya niwe utuire ku ni ndio kuoi no maundu maingi. Riria murorire uguo ati no maithori manjirie guitika akimwira atiri ni ndio kuoi nyuma na igoti-ini ni kuinuka ndaino matigana mathie ikinya rimwe agicoka akimwira no ngwaririe hanini akimwira ni sawa sawa. No imagine muiritu ucio amwirire atiriri ngwendaga tu please ungienda na ngoro yaku ingihutio undeithie na ciringi 50 nyone tigiti wa kuinuka. Aumaga taoni athie maguru kinya kundu gwitagwo na kuu mbere yakwa Njogu ndika gwitagwo Titambaya thutha hanini na kuu kuraihu ni uratara kuma Nyeri taoni ainuke maguru athie ona guku Mukangu kwa muhunjia. Na kemada mucio ari na ciringi 50 Ngai nake nioe kubanga uria irathimo ciake ibangagwo. Mwathani agocwo akoretwo uma ngari na nyitite ciringi 60. Kugu nake uyu amuhoya tu ndaguthaitha wenda undeithie na ciringi 50 no kwa hingurire akimunengera akimwira ke ati ndari ona gikeno takirionire thiini wa muiritu ucio kiroko kiu. Ngimwira ati riu ria heaga rugano ru ngimwira thiini wa muturire uyu na ndanakwira uguo na ningumucokera ona inyui gutiri kindu kiri na bata to horo wa gwikira na hinya no horo wa kuhe mundu hope. Ngimwira you know her prayer kana breakthrough yake kiroko kiu yari ciringi 50 na Ngai akimu position akikorwo na ciringi 50 no ni ongereire gakumia kimuhe 60. Ihoro ucio ti mwega. Be people that give others hope. Tia kwira mundu thie na wega Ngai akurathime ni akundathimite ona kiroko no angikorwo no ukorwo ithenya-ini ria kuhe mundu hope na kumwikira hinya tuika wa kumwikira hinya no tiga kuraga. Dana head district karugano ngamera ati mutimia turauma na nyuki de matatu-ini hindi iyo mutimia ri ndigitigia thutha mutimia agaikara giki kia mwena uyu tuikaikarite matatu igikaihura hagoka mutimia ungi agaikara mwena uyu ungi riu ndikiri gatagati wao uyu aingira akamenya uyu akamugeithia wang'ania kwaro atia kamugeithika uyu nake ni kimenyi ni imenyiria gukwira cia muturire ni ura imagine amwirire ati na kaini wakura ai wakura fiu kwaja gikira itagwo atia kutilia mkatha akimwira wakura ni ndaiguire ngoro yakwa yaturika ma ngiigua ta ndatemwo handu no nake Ngai ni wega tondu ni ari utugi wake ni atugire uyu wari mwena uyu urerwo ni mukuru ni amutugire no utugi wake kugwa mwirire atiriri my friend mwiriri ni mahua na hau tukinyite ni tha ciake tugatuike mundu wa guthii ugitemangaga andu njira ugikinyaga twara kindu giothe kingikua ni uroraga. Bwana apewe sifa. Tuika mundu uri na kionereria kiega. Praise be to God. Tuma thiini wa wendo wa Kristo. Namba ithatu turerwo we respond to this love
by sharing love. Share the love with others. Share the love with others. Lilian no imagine mundu akwite we mukuru. Ati uga tigane haria ndi muhonoku. Ndigia kwikira kiugo uikare we kafiru we. Share the love. Share this love. Nitwititwo ni Kristo agatwira ati wendo ucio ndamuonirie kuhitukira igongona ria kuhotana mutharabaini na inyuĩ tuikai andu a kuhunjia wendo ucio. Bwana apewe sifa. You are an agent of sharing the love of Christ. You are an agent. Kiu nĩ gĩturwo hetwo nĩ Mwathani na no agakũria kĩũria igũrũ rĩaguo. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ matuĩke andũ a gũcĩa wendo. Geithia mũndũ ũcio ũngĩmuonana. Itikio mũrerirwo kinya na rwĩmbo rũngĩ njigua rũkĩinwo na kũu Egypt. Atĩ geithia andũ kĩ? Halo? Atĩ geithia andũ tondũ kĩ? Niĩ nĩ kũigua njigua rũkĩinwo niona ndirũĩ no nĩ njigua hau atĩ geithia andũ mbeca nĩ icikaga atĩa? Ikuura atĩrĩrĩ, share the love. Mũndũ rona mũtiĩrĩgaine na ndũĩ ũrĩa araire. Mũgeithie tu mwĩre, God bless you. You look good. We're smart. Hey, kweli? Hey, we're smart. You have ignited a life or some hope in that person. Bwana apewe sifa. Nitutuikei andũ a kũgayana wendo wa Kristo. Na nĩho ndĩrona Gen Z marauga ũũ. Ĩtiguo. They are doing like this. Can you do like this? Na wĩke wega ti haro nĩ wendo tũraria ũhoro waguo. Yes, share the love. Tuika mũndũ wa kũheana wendo. Tuika mũndũ ũngĩendeka. Tiga gũkorwo ũrĩ biribiri kana nyamũ ĩngĩ. Harĩ tũrĩ ciana harĩ nyamũ twahinyaga ũguo etagwo taga ndogo mũki. Inyuĩ arutaga ndogo. Rĩu ũngĩtuĩka hana ndogo ya ndogu kana mĩturĩrĩ kĩndũ kĩrũrũ. Wahihinya ũguo karuta wendo. You know, you evoke some love, some hope, some encouragement. Bwana apewe sifa. Wakĩrwo atĩ nĩ ithuĩ tũgũtambia wendo ũcio. Kristo nĩ atũheire ngerekano ĩmwe na njigani. No na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtambia ngerekano ĩyo kuma haha gũthiĩ na mbere. Njiaro icio tũrerwo no kinya cikinyĩrwo nĩ wendo ũcio. Na igũkinyĩrwo nĩ ithuĩ already twĩgwatĩire. Bwana apewe sifa. Ngai arogĩtũteithia andũ a Ngai. Tutuĩke andũ a kũrũgama wega thĩinĩ wa wendo wa Mwathani. Tutuĩke andũ mendete Ngai. Atĩ ona rĩrĩa matuona ũguo makauga, ũcio nĩ wa Ngai. Ũcio nĩ wa Ngai. Ũcio Ngai ũrĩa ũcio ahoyaga nĩwe ngwenda. Mĩthiĩre ĩyo yake athiaga nayo. Angĩkorwo ũguo nĩguo Jesũ okaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, akagarũrania agathondeka. Ona ni ngwenda Jesũ ũcio. Praise be to God. Mũthenya ũmwe ngĩrĩkia. Rĩu nĩ kũrĩkia biũ. Mũthenya ũmwe ngĩrĩkia. Ona itarĩ ndamũrwo. I think that time ndarĩ o deacon na gũkũ Bethlehem. Andũ a Bethlehem guoko igũrũ. Bwana apewe sifa. Nĩ ndatuire gũthiĩ harĩa police station kũreport kaũndũ karĩ hoe. Ndiarĩ na thĩna. Nĩ kaũndũ ndathiaga gwĩka atĩa? Kuo ndathi kũreport rĩ. Nĩ ndirikanaga ndakorire harĩ na andũ erĩ no mũthigari ũrĩa warĩ mwena ũcio rĩ. I remember very clearly. Arĩ mwanake Mũithĩramu. Twanyitana hau. Rĩu ndoka ndakĩrũgama. Karĩa hatithiagwo na ũmenyi na kimbelembele. Nĩ ũkũbangwo. Kuo ndokire horeire ngĩrũgama. Ngĩeterera acio marĩ mbere yakwa marĩkĩrio. Marĩkĩrio rĩ ngĩgĩkuhĩrĩria. Inyuĩ imagine mũthigari ũrĩa arorire na igũrũ akĩnjĩra akiuga, Pastor, unataka nikusaidie aje? Ngĩigua ũhoro ũcio wanyihia mũno ngoro ngiuga atĩrĩ, uri nikiona ona ngĩrĩ pastor. I was not even a pastor then. Now I am a pastor. Yes. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ deacon. Ngĩũria mũno na ngĩcokera. Nikĩonire nĩgetha njĩte pastor. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũmenye atĩrĩ ndungata cia Mwathani. Ciana cia Mwathani. Atĩ rekei hĩndĩ ĩrĩa tũraumagara ũguo kana rĩrĩa tũikarĩte ũguo mũndũ arora kinya kana nĩ Mũithĩramu akona ũyũ ena Jesũ. Bwana apewe sifa. Tondũ niĩ ndimenyaga njĩtire pastor nĩkĩ. No nĩonire na nĩ Mũithĩramu. Na niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩmwĩra, yes pastor nĩoka ndeithia.
akiandika na agĩteithĩka nĩ ũndũ wa Jesu, the love of Christ. Nĩtũtuĩke andũ mangĩ akwendana na agũcia wendo wa Kristo. Mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre na twagĩrĩrie mĩtũrĩre ya arĩa tũtũranagia nao na kũu. Kei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Ngai mwega atũririkania atĩ wendo waku ndũngĩhananĩka na wa mũndũ. Wendo waku ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga na ndũrĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo. Mwathani watũtũma atĩ tũtuĩke andũ agũikaraga tũrĩ na kinyi thĩinĩ waku, tũkĩmenyaga tũrĩ thĩinĩ waku tũrĩ ahotani. Maũndũ no maingĩ marakũmĩra andũ, ona ndungata ici irĩ haha Mwathani no ikorwo nyingĩ nĩ ikũgeragĩra maũndũ maritũ. Amwe itũ Mwathani na nduma, angĩ mena maũndũ matitikĩte kwa ihinda iraihu. No nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania thĩinĩ wa wendo wa Kristo tũrĩ ahotani na tũrĩ atorania. Ngai mwega tũkiumagara thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩ tũkũhoya atĩ Ngai tũtuĩke andũ a gũthiĩ agũtambia wendo ũcio, andũ a gũikara na wendo, andũ a gũikara na njĩra ya kwendeka, na andũ na ũhoro wa kwenda arĩa tũtindanagia nao kana arĩa tũrutithanagia wĩra nao. Gĩtũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ Mwathani kũhĩtũkĩra tha ciaku. Ngai mwega twakena nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtungatĩra na kiugo gĩaku. Wega-inĩ waku na mũrũce Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya nĩ twacokia ngatho. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na mweri mwerũ wa Julai wĩna umithio. Thenge mũhunjia witũ nĩ gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai na njĩra ya mwanya ũguo. Ngai wa muoyo akũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa tũrehaga iheo iria tũreheire Ngai nyũmba-inĩ yake, na tũgũtongorio nĩ Elda Maina. Iheo ikĩũnganio no tũgũcoka na mũturi, Jethero mũturi tafadhali. Jethero mũturi oekuo ikara hakuhĩ handũ gũkuona, ikara hau akachini. Thank you mũturi. I'll call you just now. So as tukioya iheo no tũkuoya indo cia yuthi nĩ tũkĩbanga wega cooperation no mũine kidogo alafu tuendelea. Nashakwitire mohaka Bona mothe tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha itherũ wĩebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ũgire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ũrĩa warĩtwo nĩ toro tũkaĩyo gĩtũima ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci